Amen and amen. How tunamuona Askofu Bishop Mwangi Zakayo akirakiwa by our Papa Bishop Dr. JJ akiamukirwo ni akiheo mahua. We are going to follow the screen. Ni kumaikiria ramaikiria thini wotungata kimahaka maguta na nigetha matungate mari hamwe. We see our Papa Askofu akihaka Bishop Mwangi maguta kumwira karibu na nigetha utungate thini wa kigongona giki. And we thank God for everything. Athie kwamukirwo ni atongoria kanitha. We appreciate them as we follow. Tondu muthenya wa muthi ni muthenya munene uria Ngai athondekete na nigetha twigwatire tugithie na mbere. Ni wega kwira Ngai maguta maya mandutire wira, mandigire kirathimo, money shifted to the next level. In the mighty name of Jesus, we see the leaders, our elders, our chairman, our chairinde, makiamukira muthikafu, and we appreciate God for the grace. Praise the name of the Lord. Tutiroe beteo egaithanagio guo. Thank you Regina, hallelujah, amen. Rocio ngino turathoma kana tigwa turageithanagia kiundutho no Ngai no atwikite wega thutha uyu, amen. Na naendelea kwamukirwo ni our elders. We thank God for the grace. Thutha uyu ni tugukorwo tukirathimirwo irathi no mekwamba gusaina ifuku. They will sign the book ya kuonania our Bishop Mwangi Wanjiru ni akinya thini wa priesthood headquarter. And then after that ni meguka marugurie ihiga ria kihinguro gia kanitha. After that turathimirwo irathi citu, and after that they gonna join us thini wa service ya umuthi. Wendo kamake ngaithi ciaku no ciguka guku hiro ciongi ona mutungatiri ndagaithitio. Si maisha ni kuvumilia. Hallelujah. Tuvumilie pamoja. Ngaithi no ciguka. Hallelujah. Amen. Amen. He continue kwamukirwo ni atongoria. Po tunaona viongozi wa wanarika. We thank God for the grace. We thank God for the grace. We are having national anthem. Kindly come and make it. Let us stand and join them.
haushindwi. Pokea utukufu, Mfalme mwema, Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea. Gogona, thank you. Thank you. Yeah, thank you. Lord, I need your touch. We see our bishop in my office. Thank you. Na thaa ici nĩ irathima rarathima. We see Bishop Mwangi Zakayo Wanjiru akirathima irathi citũ, the Priesthood Academy. And we are about to connect Mother Utiana. Nigetha tugie na cukuru. Jehova Ngai wa kĩgongona kũrathima cukuru ũyũ na kũrathĩra maũndũ manene, na tondũ kĩoneki kĩandĩkagwo na namba nene ũgatũma gĩthomeke. Nĩ ndamũra cukuru ũyũ maguta maku matheru Jehova, na wongerera hinya o ta ũrĩa baba nawarĩria, na hũthĩra mũgambo wa kuongerera na uga cukuru ũyũ ũroihũra andũ, ũrorehwo ciana nyingĩ, ũroambata ngathĩ ĩngĩ, ũrogĩa na kĩrathi kĩngĩ na kĩngĩ, kũrothiĩ gũkĩongererekaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maguta maku Mwathani nĩ kũhanda mahandaga, nakio kĩrĩa gĩothe kĩahandwo gĩkagĩa. Rĩu nĩ ndakĩhanda mũrango-inĩ ũyũ, ngĩingĩra cukuru ũyũ Mwathani, makinya makwa matware hinya na ũhoti wa gũtũma cukuru ũyũ wambate na igũrũ, nakio kĩoneki kĩrĩa baba anakinyia haha kĩhote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho. One, two. One, two. Yes. Two.
Warathi na mbere kurathima irathi citũ. Oka kũrugũria ihiga rĩrĩa rĩaigĩrĩirwo rĩa kũrathima kĩgongona gĩkĩ. Kũrugũria ararugũria ihiga. Let us celebrate God for this far. Mwathani, we kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtĩtwo igũrũ na ũgatĩo thĩ. Ndokanie ndĩ ndungata yaku kũrũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Twagĩire kĩrĩko nawe ngĩgagwĩta Mwathani nĩ ũkaigua, na Ngai wa kĩgongona ũkĩnjĩra nĩ ũgathikĩrĩria. Mũthĩ ndarũgama thĩinĩ wa kũrĩa baba agĩire na kĩoneki kĩa ũtungata, agĩũka na akĩanjĩrĩria ũtungata ũyũ. Na tondũ Mwathani nĩ nduĩkĩte wa gũtuĩka thuna ya nyũmba ya Daudi, ndacoka ihiga-inĩ rĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩoneki gĩa kanitha, ndoka gũtangatha na kuga kanitha wa Priesthood Fellowship Church ũrĩa wahingũrirwo Mwathani Ngai kũrĩ mweri 12 July 2015. Ũmũthĩ nĩ watũma gũcoke makinya mangĩ kwĩ mweri 11 mweri wa Mei mwaka wa 2025, makinya ma thuna. Niĩ Ngai wa kĩgongona, hinya ũrĩa baba akoragwo naguo wa gũtungata, naguo hinya ũrĩa ũhete ndĩ ta mũrũwe, ndarũgama ihiga-inĩ rĩrĩ gũthondeka kĩrĩkanĩro gĩa kuga ũtungata ũyũ ndũgathira, gĩa kuga kanitha ũyũ ndũkahuka, na nyanĩrĩre njuge kanitha ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũraya. Ndarũgama haha nĩ tondũ Ngai wa kĩgongona nĩ wa maguta marĩa ũnjĩkĩrĩte na ũkanengera. Waugire Mwathani Ngai wa kĩgongona ndũgatũtiga ũtheri, o ta ũrĩa warĩ na Musa noguo Ngai wa kĩgongona warĩ na Joshua. Ndahoya ũrokorwo na niĩ rũgendo-inĩ rũrũ, Ngai wa kĩgongona nĩgetha ndwarithia kĩoneki kũringana na ũrĩa ũkũnjatha, na moko makwa nĩ manyitĩte kĩnandũ kĩa maguta, ngenda kũrũgama na kwaria ciugo ici. Ngai wa kĩgongona tũhotithie. Ndaria wendo nyũmba-inĩ yaku Mwathani, ndaria ngwatanĩro nyũmba-inĩ yaku, ndaria ũhotani thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nyũmba ĩno nĩ nyũmba ya ihoero, nyũmba ĩno nĩ nyũmba ya magongona. Kũngĩkagĩa mũndũ ũhanyũkĩtio angĩkaingĩra nyũmba-inĩ ĩno akona ũhonokio kuo, kũngĩgoka mũndũ mũrwaru aikĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ hinya waku ũkonekana. Rĩu nĩndekĩra thaĩri Mwathani, o ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Danieli, atĩ mũthamaki akĩehera nĩ kwaingagĩra ũngĩ nake akongerera kĩrore gĩake, nongera kĩrore gĩakwo kĩa ũtungata thĩinĩ wa ihiga rĩrĩ. Ndakĩra kĩrĩkanĩro gĩa atĩ kanitha wa Priesthood Fellowship Church ũrothiĩ thĩ yothe, ũrothiũrũka matũũra mothe, makinya maitũ ũromekĩra mũrurumo, ũrotũma tũthiĩ county to county thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ ũkahoria tawa wa kĩgongona gĩkĩ kuma njiarwa na njiarwa. Ũhoro ũyũ ũrotuĩka wa gũtũũra, ũrotiganagĩrwo andũ aingĩ kwa aingĩ, kũronegĩa na athamaki kuo, kũrogĩa na athĩnjĩri kuo, kũrociarwo ndungata nyingĩ, kũrociarwo makanitha maingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen. Let us celebrate God. We just follow on our screen that to many what next. But I request you, our Bishop, all of us, we are going to stand. Let us stand kindly, kaiturugame, that we get here, our Bishop.
Vigeregere kiasi as we receive our bishop. One, two. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogoshwo. Tukiwa tumesimama tu hapo. Nitukwenda nigetha ona ithuĩ tũrathime kanitha tucoke tuingire thĩinĩ wa program. Na ndio ngenya gũtuĩka wega. Nataka hiyo kitu kwa haraka sana. Naitaka kwa haraka. Haufai kuwa hapa kibia. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogoshwo. Leo tika gwikara to makite. Bwana asifiwe. Amen. Ithe ndũngĩũkĩra nĩgetha Ngai akũrathime. Ndũkĩoe guoko igũrũ ũguo. Nĩtũgũ gũkũgoca Jesu Jesuga koromekaga Jesu thakame yaku etheragia mehia tagoba goca Mwathani nĩtũgũ gũkũgoca Jesu Jesuga koromekaga Jesu thakame yaku etheragia mehia tagoba goca Mwathani gũkũgoca Jesu Jesuga koromekaga Jesu thakame yaku etheragia mehia tagoba goca Mwathani atheru. Amen. Amina. Nĩtũgũthomerwo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma ũtukũ wa tene wa kerĩ 6 kuma mũraini wa 12. Na nĩngũthoma. Nake Solomoni akĩrũgama hau mbere ya kĩgongona kĩa Mwathani
akionagio ni andu othe akiambiriria moko make na iguru akihoya. Solomoni ni gwaka akite njung'wa ya gicango kouja iria igere na boinati igere thimwe na kirogamo kia mita imwe na boineti ithatu. Hau niho ahaiceire agituria maru abararetie moko na iguru nake akihoya atiri, we Mwathani Ngai wa Israeli, gutire ohana tawe kou iguru kana guku thi. We ni urumagirira kirikaniro giaku na andu aku na ukamonia utugi waku riria magwathikira na ngoro yao yothe. Ni uromboyagia kirikaniro kiria wereire baba Daudi, naguo uhoro uria wereire ni wahingire ona umuthi. Riu Mwathani Ngai wa Israeli, tora urumetie kirikaniro kiria wereire baba Daudi, akiuga ati ndakaga mundu kuma njiaro-ini ciake wa guikarira giti kia uthamaki wa Israeli onari, angikorwo ni ria thikagira uhoro ni aria thikagira uhoro waku ta uria we awathikagira. Na riu Mwathani Ngai wa Israeli, ndaguthaitha utume kirikaniro kiria wereire Daudi baba ndungata yaku kihinge. No riri we Ngai ungihota atia guturania guku thi na andu atiriri iguru guothe ndungihota kuiganira kuo, ungikihota atia kuiganira hekaru eno njakite. Ndaguthaitha Mwathani Ngai wakwa uthikiririe ihoya riakwa, nie ndungata yaku na uhingirie uria ndakuhoya. Reke maitho maku maikarage hindi ciothe macuthiririe hekaru ino hindi ciothe riria weranire ya guthathayagirio. Ningi ndaguthaitha uthikagiririe hindi ciothe riria ndaingira kuo gukuhoya. Itikira guthikagiriria mahoya makwa ona ma andu aku a Israeli riria tuoka na ugatuhoera mehia maito. Mundu angikahitiria mundu uria ungi acoke arehwo mbere ya kigongona giaku thiini wa hekaru ino niguo ehite-ri, hindi iyo Mwathani ugathikiriria uria oku iguru ugituthaithanirira ithue ndungata ciaku. Hindi iyo ugicoke uherithie uria wihitie o ta uria kwagiriire na uria uteithitio umurekererie. Riria andu aku a Israeli mahotwo ni thu ciao ni undu wa uria makwihitie, mangikagucokeria moko marugame guku hekaru-ini mahoe na merire mehia mao ri, umathikagiririe o uria oku iguru. Ningi umahagire mehia mao na ukamacokeria bururi uria wamaheire na ukihe maithe mao. We Mwathani ungigiriria mbura yure tondu andu aku ni makuhitiirie, mangigiria na mahoere hekaru-ini ino magikuhoya menyihitie, ndaguthaitha Mwathani ni umathikagiririe uria oku iguru. Ohagire andu aku a Israeli mehia mao na umarutage guthiaga na mithiire ria yagiriire. Ningi Mwathani ucoke uhe bururi ucio waku mbura o ucio waheire andu aku. Ningi bururi ungigia ng'aragu muthiro irocinwo ni mbaa guke mirumbi ya ngigi. Andu aku mathikagiririo ni thu makoragwo ni ndwari kana murimu o wothe. Ona hindi iyo mangikahoya ndaguthaitha umaiguage. Mundu umwe kana andu othe a Israeli ni undu wa kumenya thina wa ngoro ciao mangikuhoya marore hekaru-ini, ndaguthaitha
umathikagiririe uri kuu iguru ukamahoera mehia tondu we mwene nowe uwi meciria ma ngoro cia andu aku. Ndaguthaitha wikage o mundu o ta uria urionaga agirirwo ni gwikwo, ukamuheaga ukamuheithagia gitio na magwathikagire matuko mothe maria megutura bururi uria werire maithe maitu. Ningi mundu wa bururi ungi angikaigua ngumo yaku ona maundu manene maria wikire andu aku oime bururi wao hekaru-ini ino gukuhoera ri, ndaguthaitha ukamuigua ukamuhingiria mahoya make nigetha andu othe athi makamenya na magwitikie o ta uria andu aku a Isiraeli magwathikagira. Hindi iyo ni maramenyaga ati hekaru ino njakite niho handu haria we uthathaiagio. Ningi andu aku andu aku mangikoimagara makarwe na thu ciao o ta uria macokire kuhonio mari o haria magakorwo macothiririe itura riri uthurite ona hekaru ino ngugwakira. Ndaguthaitha ukaigua mahoya mau uri o kuu iguru gwaku ukamaigua uri o kuu iguru umahe uhotani. Andu aku mangigakwihia amu hatire mundu ona umwe utehagia ni undu wa kurikirio nio umarekererie mahotane na mataho ni thu ciao matwarwo bururi wa kuraya ona kana wa gukuhe. Mangikahoya mehia mao merire na macoke makuhoe me bururi ucio wa andu acio makiugaga nitwihitie na tugeka maundu ma ugi na waganu. Ndaguthaitha ukaigua mahoya mau Mwathani mangikahera na matare na itheru mari bururi ucio na makuhoe marorete bururi uyu waheire maithe maitu itura riri uthurite ona hekaru ino ngugwakira ri. Ndaguthaitha ukaigua mahoya mao uri o kuu gwaku iguru na maiguire tha na umahoere mehia mao mothe. Riu Ngai wakwa turore na wiigue mahoya maitu maria turahoya twi handu haha tondu ucio riu we Ngai ndaguthaitha warahuke utonye hekaru-ini yaku we mwene na ithanduku riaku ria kirekaniro riria rionanagia hinya. Ningi we Mwathani Ngai humbira athinjiri aku na uhonokio waku nao andu aku aria amure makenagire mawega maku. Ndaguthaitha Mwathani Ngai ndukandiganirie nie ndungata yaku iria uthurite. Ririkana uria watugaga ndungata yaku Daudi. Amen. Let us appreciate God. Ugameni. Thĩinĩ wa maũndũ mau mothe mario na kiugo kĩa Ngai, we say amen and amen. Twina presentation ya brigade na nigetha twĩtĩkĩrie our bishop athiĩ na mbere. So Teacher Jane, to you, over to you, our brigade.
Thank you, sir. Thank you, sir, for inspecting the parade. Thank you, sir. Thank you, sir, for inspecting the parade. Commander number 2, take your position. Thank you. Brigades, are you ready? Yes. Are you ready for the next session? At ease. Attention. At ease. Attention. I want to see a good at ease. At ease. Attention. At ease. At ease. At ease. At ease. Attention. Right hand. Left hand. Right hand. Left hand. Quick march. Left, right, up, up, left, left, right, up, left, up. Brigade, swing your shoulders. Swing like the Kenyan police. Yes, the dancing style. Brigades. Brigades, grab a beat. I can't hear you. Brigades, grab a beat. Yes, mark time in. Up. Mark timer. A changer. Up. Change your step. Change your step. Continue. Mark time in. Mark time in. Brigade, smile a bit. Show us your teeth. Members can show your teeth. Smile. The white teeth, smile. Mark time. Let the shoe do the walking. That sound like the rain. Once and hot. Scouts, I want us to turn to Teacher Mungai. Are we together? Yes, turn to teacher. Brigades, promise. That was mine. I want you to be audible enough. Brigades, promise. Yes, and to have discipline each and every time. Scout, dismiss. Scout, dismiss. Start marching out. Clap for them. Appreciate the brigades. That the priesthood. Thank you.